Akĩaria hĩndĩ ya birigiceni ĩno, mũrũgamĩrĩri wa bodi ya gũthingatithia mawatho ma kũhũrana na njohi nĩwe Godfrey Kara nĩaraugire ekũĩrwo aya erĩ nĩo makoretwo marĩ ekũĩrwo anene harĩ ũthondeki wa njohi mũthemba wa chang'aa. Atuĩte tarĩ njohi no nĩ cuba arogotaga ciara-inĩ agathiĩ agathambia agekĩra njohi ĩtarĩ ĩrĩa ĩtendekanĩte. Njohi twamĩkĩrwo twamĩita ũmũthĩ twakia ĩrakana mwaki wa kĩrĩrĩmbĩ wa nĩ ũragwatia maratathi. Ngai nĩ arĩragĩra mũndũ. SP tigani metoa kwangu metoa stop bombe. Kara nĩongereire kuga atĩ ekũĩrwo aya marĩ na macira megemainie na ũthondeki wa njohi na marĩa marathiĩ na mbere. Mũndũ ũcio tondũ anacinĩrwo kĩaya gĩake, anacinĩrwo nyũmba na njohi nĩ thondekete andũ aingĩ mũno mamũnyikinyĩre ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kara nĩaugire birigiceni no ĩgũthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra nĩmahukia ũrugi na wendi wa njohi kaimana kaunti-inĩ ĩno. Gũtirĩ ihiga kana ũ ũrĩendagia njohi njũru Kiambu. Na nĩndĩrakena tondũ rĩu ona ũngĩthiũrũrũka Kiambu ndũngĩona mũndũ mũtũgũgi ũnyuĩte njohi aratũgũga nĩgetha mĩciĩ ĩcokanĩrĩre. Mwena-inĩ wao, aikari aya nĩmagathĩrĩirie birigiceni ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.